ya kwambĩrĩria ĩtagwo ECD yes early childhood development education tene ndigwĩciria nĩ twaiguaga ũhoro ũcio wĩgiĩ ECD aca maũndũ mau twambĩrĩria kũmaigua rĩu tũikarangĩte mũno ona tũtĩigua atĩ arimũ a ECD tũe mwalimu wake Nursery yes na Nursery angatanĩtie kagĩrĩrwo you see tarĩu ũmũthĩ rĩ I think also give it up to NGCDF Nursery nĩ ciarahũkĩte although rĩu nĩ kuma devolution yoka rĩu ciatwarirwo gwa counties yes all the ECD yes ECD rĩu ĩkoragwo rungu rwa thirikari cia county but from the onset of NGCDF county yoka kuerera rĩ there were remarkable improvements tondũ tene wakoraga Nursery nginya tita yarĩ mũgũnda wayo no, the Nursery was built anywhere. You see, Nursery if my memory serves me when I was especially Rogori. Ciakoragwo hamwe na thukuru nene. Aca yakoragwo detached. Very detached. Ona kuria irace ici maybe cie mũgũnda-inĩ ũmwe rĩ. Yes. Yo detached ĩgakona kayo ĩikarĩtie. Yes. Na Nursery wakoraga ndiekagĩrĩrwo mũno. Even the stationery used was very crude. No, actually Nursery na uniform ri. Yes. Mwalimu wa Nursery nĩ angĩakũmĩrĩirie gũthiĩ ũtarĩ uniform. Ona tamu. Matuko maingĩ. Na akamenya mũciĩ ũcio rĩ. Nĩ kũmatindĩka mũno kũmetia kĩ? Kũmetia uniform. Tondũ mena ciana ingĩ ithathatũ primary. We wokire unplanned. Na nĩ ũnenehia rĩu nĩ wanjirie gũkanyũria gĩtheri ndũikara mũciĩ we wokire aciari magekio mũna nĩ mũgeni wake wa mũgongo it's not your everyday expression no how stays na mũthoni yao kĩmera atĩ mwana nĩ mũgeni wa mũgongo no mae kũnyita ũrauga atĩa ithuĩ twarĩ ageni a mũgongo rĩu Nursery wakoraga it is you see ona gwĩciaga ciakorwo cia community Nursery nyingĩ ciakorwo cia community initiative yes to mwalimu wa Nursery nake nĩ akoe mwalimu wa Nursery mĩaka mĩingĩ mĩingĩ na Nursery nyingĩ na mũndũ nĩ ahũre mbica ya kwao rĩ tene rĩ it was a very small you know not even solid structure no actually Nursery nyingĩ ciakorwo ci on not a permanent structure semi permanent acio na Nursery rĩ ĩrĩa ũtarĩ kĩrathi rĩ andũ nĩ meayũa there was no authority you see nĩ gũkorwo is a community initiative yes ũia ya burarĩ nĩo maheanire waibati wa gĩkĩngĩ wa mũcumarĩ na magĩũka ithinga so they were entitled aiwa tondũ kwĩna burarĩ reke tũgacemania Nursery-inĩ atĩ kana ndatukĩrĩrwo ndĩkiurire buroti twamba kwĩyũa hau Nursery Nursery ndĩarĩ wocimani ndĩarĩ rũgiri gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrangĩrwo unlike today ona kurĩte wega nĩ kũingĩra mũndũ class in session tondũ na matiraiguana nĩ ciana nĩ nini ndwĩrekereria na rĩngĩ aigue bara aigua mũkĩina agĩkorwo nĩ kũina maraina gũtirĩ ũndũ ciria atĩ ũrathiĩ na mbere agĩkorwo kũu no ndũmbũrũ no nyĩmbo gũtirĩ ũndũ ciria atĩ ũrathiĩ na mbere geithie ka mwalimu na mũraina nauga ndĩkũnjurĩra ndakiuga ndĩ ũwe aya ũrĩa karĩ wakwa gucu nĩ wa mũrũwe gĩatigaire magĩa mwana ũyũ na kũndũ gũkũ tũkũgĩa ciana nyingĩ kĩrathi nĩ kĩihũra no one used to take Nursery seriously ũmũthĩ ũndũ ũngĩtuĩkanĩria Nursery hapana no Nursery ona yakoragwo njĩra ya kwambatia maĩ
Nyingi umenye ciakorwo ci community initiative. Yes. Ona aciari nĩ manyitanaga ta itũra rĩ makerana atiriri ciana citũ cia nathani nĩ irathi thabarĩ nene ingĩgakinya magakinya soire nĩ marathi mũno rĩu makerana manyitane o mũndũ kĩrĩa akũruta na mũndũ ũmwe akahotha hake magaka natharĩ ngwĩciria mwahabagwo ku notify mwalimu mũnene wa thukuru ĩrĩa ĩkĩrĩ ikuhĩ mũkamwĩra mwĩka ũndũ mwaigana hau ĩ akamuoera ciana wanu cianyita gũtũ. You know sometimes uguo niguo andũ mamwe matunyirwo mĩgũnda tondũ watuĩka waheana gũgĩethwo kĩhonia ũrĩa waheania yakinya kũnina ũtũũro atarĩ ho rũgano rũgacenjia nĩ mandĩkanĩire. And the land has to be hived off. Yes. That's why another Tene ciarĩ. They were just structures. Acio ndũngĩakũranire mũno structure ya nathari na mũnanda. Yes. Ciarĩ community. No, they were teen structure. They were shanty. Yeah, shanty. It was a shanty. Ono wae korado ukona mutumia omwe ni oka makerana na okaigwa ageithia mutumia ngerenjini geitheka muno wa Rusia yena uru akinyako andauga atiriri ndona nathare ndirahetũkire hau ndona ĩkũrĩrĩirwo mũno ndauga athiĩ nĩmĩrĩrei na thecere tũmĩrĩo hau narĩ ciana icio ciahota kuona ũtũgwaci geke ngũtwarania ndĩrĩa serious ũguo moka clear voluntarily. Yes. Na macoka makainuka magatheca mĩrĩo within the season ciana ikona ngwaci cia gũtherũkia practical. And they used rudimentary Stone Age tool. You count what grows in your farm. Yes. Nĩ mbembe na mboco. Ũtingĩona kĩrĩo rĩu na mũkerwo rĩu mũndũ mũtigoke na mbembe mũthemba ũmwe mboco gũkũgĩa megũka na rũcikoko mwĩtemania Nyayo kawairimũ Nyayo. The other one was which one? Yeah, nĩcio ciarĩ common mũno. Na Noe. There was another one that had a very black, a shiny one with a very black spot. Na ti njahĩ. Ti njahĩ. Ciarĩ na gloss njega mũno. Rĩu ona mwana akuĩte cotyledons died mũno. Ĩmwe igĩrĩ ithatũ ithano mũtĩnĩkĩte thĩ. Muthonia makora ECD, structured layout for nursery. Tene ciarĩ just structure. They were structures you just cover yourself from the sun and listen to a volunteer teacher. Yes, na maybe mwagĩthiĩ mũno mwaka ũmwe na metha na bench na blackboard na metha rĩmwe nĩ waiguagwa kwanĩrĩrwo kanitha nĩ kũrorio please andũ arĩa marakuire metha ya nathari. Kana ũcio mathomire natharĩ icio rĩ agĩkorwo nĩ maingĩrio ũtongoria na nĩ maraiyambia nĩ mabatiĩ maconoke mũno. Ũru mũno. They should be ashamed of themselves. But give it up to Governor wa Matangi wa Kiambu na Governor Kang'ata wa Murang'a. They have done a lot na gũthondeka thukuru ma ECD. No, remarkably evidently it's clear. You can see Kiambu County na Murang'a County. Good job. Tondũ kwanja ta gwitũ Murang'a tene na tharĩ rĩ Dirika ito yari hali ya gĩthũngũri buroti ũgĩtuĩka wana tũraunĩrĩra kanda very detached. No ithuĩ mĩoro nĩ twathomeire natharĩ njega itũ yarĩ structure ya mahiga yarĩ nginya thiminde na irathi ithatũ. You are lucky. No ũmũthĩ rĩu nĩ yakwa nĩbatirwo ĩgĩtuĩka mĩoro dispensary. So the nursery school moved to the primary. Moved to the primary school. Rĩu nakuo kũrĩa twathomeire natharĩ ũmũthĩ nĩ dispensary. Yes. Ayo tena ciana rĩ tũrĩa maikara nyũmba ya ndoro rĩ matĩiguaga ta mathiĩ thukuru because they were just transferring from structure to
They were just moving coordinates. We are grateful. Marahurete ECDA. And like you mentioned, Muranga, Kiambu. Kau nä kuo no tabu å rä a kauntä iria cithondekete mathukuru ma ECD na gä kä ro kä ega na gä kä ro kä nene. Ona Monica wa Switzerland arauga ona Switzerland å guo rä natharä yao athomeire ya ndoro Nyadaka. And never mind natharä nä yambagio å guo ega structure o å guo shanty gagakå ra over time ugakora rä u nginya nä yatuä kire thukuru nene. No, it used to happen, especially if there was the luxury of space na andå marenda gwä kä ra rä u kå rä a mother school nä yaingä hia ciana må no rä u nä gå thathaå kana kamire bwe tigä tie ndagä ka ithatå